Aya ni amwe a Kenya ceceni neno ya kuyuria macokio ma magoti marite raini ndaya magithara ndagika ya muthia kuyuria macokio mau. Angi makinyire guku kiroko gia thaa 11 na o uria kahinda agathire na mbere andu mongerereka. Na thutha wa kurugama gwa kahinda karaya, amwe manoga na mamura guikara thi tini gatagati ga kiharo o makirumagirira raini ya gutungatwo. Na njukira guku thaa 11 nyuma guku ndoka raini-ini haria kurugama ho turugamite tukanoga tutikunyuite nginya cai tugiuka guku. Maabitha a KRA maugite mutugo wa a Kenya kwiyumiria ndagika ya muthia ni weyumiritie o ringi. Umuthi kuyuire uguo rakiona kiwanja kiyuire andu othe mokire nigetha macokie return na niturakena ni undu wa guka uguo, no hena gathina kanini tondu andu aingi ni mokire muno muthenya wa mwisho na ni magiokite kuma January nigetha tutige gukorwo twina overload. Aria mekwiyumiritie umuthi ni marutire itumi cia kwaga kuyuria macokio mau gatene. Ngwiciria mugikwa tengera gwatuka na kahinda karia gakinyire ni ngiugire muthenya ukiure na njuke hingie watho wa thirikari. Ndirageretie guthi gwa cyber irarega guthie through kio ndiramwire guka guku. Ni kawaida ya Wakenya kuhuthia maundu nikio kiratumite ngoro itafairite. A Kenya amwe ningi ni moritie KRA kuongerera kahinda ga kuyuria macokio ma magoti, makiuga aingi ao matiyuritie. Ni ongerere kahinda ta ka wiki imwe nigetha andu makorwo maritani yothe. Ihwa riria ingi mahoya tondu na atumia mena ciana guku korwo no mahote kuongerera nduku ta 2-3 no hakorwo hehega muno. KRA ndamera mongerere thiku nyingi niguo andu mahote gufile tondu kuri na andu angi mari na kure icagi-ini na matire marafile bado. So akwa muthenya deadline andu no magufainwo na aria magukorwo magifainwo ni andu matari na mbeca obviously. So mongerere thiku. Mutaratara ucio uguthira thaa 6 cia utuku wa umuthi, no KRA yugite egutungata a Kenya othe aria megukorwo meyumiritie nginya mathire. Umuthi niguo tukuhinga na kuhingagwo thaa 6 niguo mwaka uthiraga thaa 6, no ni turageria uria wothe tukuhota andu aya ona thigu cia thaa 6 no makorwo guku tugukorwo turikanitie nao. Mundu o wothe ategukorwo ayuritie macokio mau ni ekuhurwo faini ya ciringi 1,000 o mwaka kuri mundu kiumbe na faini ya ciringi 10,000 kwaga kuyuria macokio ma kambuni. Mundu kiumbe huragwo faini ya 1,000 kana 5% ya the tax due, na cio kambuni huragwo ya 10,000 kana 5% of the tax due, whichever is higher. Ni amwe a Kenya aria meyumiritie kuyuria macokio ma igoti umuthi uri muthenya wa mwisho kuyuria macokio mau. Na uria andu marathi na mbere kuongerereka kiharo-ini giki, aingi ao ni morite KRA kuongerera kahinda ga kuyuria macokio mau tondu aingi ao matiekite uguo. Maina wa Wairegi, Inooro TV.